ndikimorie kuma kwirigana oria mundu agitari uira ucio reke tuigue Pastor Jane we mwega rucine ruru ndi mwega muno nie ndina thayo mwingi muno wa Jesu na gikeno kia Jesu ngagikena tondu kuma kwirigana Ngai ni atugite twina muoyo na njua kio kia muoyo tigia kuya itheru sure na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa kameme athikirie ingi maigite ngugeithie na Pastor Ben Reverend Ben aingi muno arata itu ingi kundu guothe tugithiaga na ni njui ni maraigua ni twakinyia ngeithi twaciamukira tutikiota gucithoma ciothe twaciamukira muno na kuri arata anyu tumacokerie ngatho aria mamusapotaga tondu ni tumwendete twendete shelter of love asante thank you ngeithi ni twaciamukira wega ngacoka muno uyu ungi ni ndirona Pastor Julius na ngona Ngai akumenyereire muno na ni njui no murahunjia Ngai no maraumbudhara yes no muroimbudhara mucukani shaitani ri nginya thame bururi uyu shaitani ndagika bururi uyu rekio Ngai no mwaka athi na mbere kwe bururi uyu thayo tukaithika muno na gakena kumuona St Paul yakena gukuona nawe na eta St Paul diko de muru Pastor Paul ni utogegio muno Pastor Julius ni diko de muru ona tiga gwaga Friday ri kidogo ri hau no ni twitanageria no diko dago ta sense ni todo by faith leo tukaguo ngeithi nyinge muno ona kwe Pastor Ben Reverend Ben yes na hemu natawa kwa muno itago Kinyanjui Steve Kinyanjui wa handu hetagwo Swadeb aje ndimugeithia Swadeb ni ha Swadeb ri ni wira arutaga ni kambuni itago Swadeb aje ndimugeithia muno ni twageithika mundu witu wa mandathi ni amunenge gotho hena kanyamu okaga gotho rehaga keho bethe keha akoro gotho dunaneana we mwenyewe wabe ure ututagukorete ure how to apology gotho clean chef ni atonaiga mandathi gotho wa clean shelf how to tafadhali no nginyoruga mena ndungata ici kinya ndike hota kwiroga kinya tukehota tugeri kori turia kuruga keki wonderful eke twambiririe na ciuria na mwamukire ngeithi nyingi kuma kuri athikiriria na ndomereri andu aingi makenjira ndimwire karibu ndimucokerie ngatho angi makoiga Ngai aromwika wega ni undu wa wirutiri wanyu message icio ciothe tugucithoma baadaye eno ndikane tothomete na tondu ni last week ya muthuri uyu mwandike wira na ni aetanite anniversary tothomete message haya uyu aroiga muthuri wakwa ni mwandike wira na ni try na anniversary ya 10 years uguo aragita colleagues ake no ni ndina concern tondu haria riothe marokite arume mari eri peke yake acio ngi othe mari atumia specifically airitu urona ni ethi we ngamuria atiriri kae wira-ini kwanyu gutari arume mangigiuka kurugama nawe aroiga atiriri ndu ndike kimarekia hinya aracoka na iritu acio maroigaga atiriri uria ng'ania mwega ni mundu twendete akoria kaundu gaka ni nomo akandika nomo ya unyingi ni nomo bona gatonya ni kiukiuria no njokie njuge ni nomo tondu riri kugo hari no nduri ndangiamarehete mucii na kwe andu onaga atiriri ta he atumia maumiranagia ngurega muno na athuri hihi tondu ria makurire na brothers kana hihi makagererio tuthavari turitu ni atumia wenza makagia na horo akwihoka muthuri toria no chiti kuyura gicagi na he athuri maigua comfort makiaria na atumia mundu akaigua hena kaundu karahe thayo tondu kwaria na mutumia kuno konaga comfort keho ni taguo no ngiokaira mutumia guthiete mutumia kobeke aya serious muthuri akaigua wega ni kuri acio no athiire muthuri ni amenya kugathiete ekua koguo hihi ni enda kuiguaga comfort kau ngaiga atiri hatiri undu muru hena athuri eri agene atumia na matiri na hitho moka gwake mucie iganira tondu hangie na waganu matigire ho mucie niguo ndetekania nawe no tucoke ha eta ne tugedo 15 eri ni arume atutu acio gene atumia na ni atumia ethi I mean aroiga ni young specifically so on aiguaga comfortable na gukorwo company ni atumia
still arenda aya ethe I mean comfortable bona gatonya yaga maima available namba tureke ngwire tigaru ni maundu maingihire muno ri urata utuire uri urata tigaru ni maundu maingihire muno atigu no ngiona mundu tagu na mukinyua caina madam toyo andu ni motuka suspicious iri ni andu magiaga ndugu by the way no kona muthuri ucio among aigetu tatano ri mendugu na ni makenaga ni mathekaga na kaiganira na stress igathira tigaru ni ure meciria mathia magakira mihaka ri kana andu makiagana ri mundu mu ni matuire me very normal no muthi ugu niguo tutua macira maingi muno juga hangikwa atire na ciro ngio gutua ciro uyu ri atire na kioto ga ku stress we mutu ahorere muthuri uyu no hiaga atire tuto twakona uwe na tena tuigaga kwaje guno twaragio tondu bado turana tufiga mukamenya guo tinda kiagirio up your game na guo nayo ivange ona ingiuga atiriri number 1 ugu uraigua ri kawiru kau ri ona kone nomo koguo ndukaigue ta wi abnormal it's normal it is normal na mundu wothe ni aroraga territory yake no guo ngaongeraga igatiriri mundu number 1 kurehe andu aya othe muciiri that means ena confidence onawe tondu ndungitwara andu uramenya tuge ko ni ire tu ko ni acio no akiuga ni athaka ndungimatwara kundu uramenya te megukora mutumia utari na kirugamo giake koguo muthuri ena confidence nawe undu wa keriri invite anduri tiwo macaguraga assuming arawaka na department no menya he andu maruta wira tuge ta sales department ingiri ni cikorwo na atumia ingi riu ri weta department yaku ri riu ndungiuga atiriri tondu muri airetu aingi ri ndikumwita koguo no mwaka urore balance iyo na ngona ti undu it is normal no kiria ngaiga atiriri ni wega ona ku emphasize boundaries agikorwo muthuri ucio ona mugi celebrate gutiri undu areka family then I think you need to be comfortable gusio ndo ikaraga esiria jane oyo office ithiurukirio ni acio ntomirembo ne komenya ngai ni agogaga andu good pastors ige ukanaga ni goko matingirugirwo twi mucemanio tuthiaga ya kapo na ni kapo ta 10 na ni turutaga mbeca tugeka shopping no moka gwakwa ukona matinarugirwo nie ngimenya ndigocamba ngimera atiriri makinya mundu wa 10 ri magatiga guka gwakwa tukanjania ringi no mbeca ciakwa makane shopping ikaneo mundu ucio ungi nie ndia mahithire ndamerire moka gwakwa matikurugirwo tondu ona cia oticiana no makionete na ngamenya no marakiaragia na nie ngiuga ona guthie kwao ndithiaga ndenyika ndiguthie noyo akariage kwene na gwake ndararuga na toaya niguo hana ni mundu utari mutana riu araiga ati ni ndimucambithitie kuri arata itu inyue ni mokuona kwira andu acio uma mutheri nigetha makimenya uria kwagirire kari undu mwagiriru araiga ni ndiramwanikire na ndire mugi ni ndiranikire thiri cia mucii thigi ni ukari bona gatonya hena ingirona maitho meri surely muthuri ni agirwo ni kuhithirira mutumia tondu hindiria we wathie wekia rubber stamp waiga kona mutumia ko ni mukari muno ni muona ndamurugagira ona muoka ni muona gutire irio guno ni rubber stamp wekire muthuri na be mutuge kona ni wetikiria mutumia ucio a stamp oguo wiga wa muthuri na mutumia ni kuhithanirira na andu iguru ya kuhithanirira ni meka maundu mangi ma kuhithanirira nyamu no ni a couples ruo gathie ta na couple ni igia hoire korwo ni ahuthirie ugi aithe mundu ukwaria na mutumia wake amwire atiriri niguo tutigaconokagia andu moka guku ri ugia kuruga niki no guthi kumwaneka for sure nekite uru hau ona gutire ndu tukaiga nekite wega maundu ma muciiri ndeto cia muciiti como na niguo nigakioneka nanja no etiga gu confirm andu ati uguo maiga niguo gukoragwo geria kuhumba nguo ona ngiethire catering aige tondu bia ni iroka ri gwetha mundu eka catering service na ngamuriha ni solution ni nyingi muno ndigiriha mundu wa catering na gathi na mutumia tondu gutigwa kaka ni kumomora ingioru kiko kiu gikinyite mekwenda uteithio to kionda kia mutumia uyu ri na mundu mukari ndemenyaga ni mukari ko mutumia ugu igwa ni mucambie haibatiete ni kaga wega kionda giake ni kinene. Okay, tucoke message yake hanini aroiga atiriri ndiramerire uma
tondu ona ti ciana nĩ marona cio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ niĩ ndikwenda mokage makaga mũmahang'ĩri nokorwo rĩngĩ nokorwo ti mbeca nyingĩ mararuta nokorwo nĩ mbeca ona itangĩhota catering. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga ciama ũgakora rĩngĩ mararuta ngiri ũgacoka ũkeheria mbeca cia kũgũra irio ũgakora mwatigio na 5,000 maybe kĩrĩa nĩ ũrata. Mũtumia nĩ akĩregire kũruga na andũ nĩ mambĩrĩirie kuona ũkũmera atĩa rĩu wĩ mũthuri rĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha ũhithĩrĩre mũtumia waku angĩkorwo ndũngĩhota hihi kũmũhithĩra na njĩra ĩno ĩngĩ? What do you tell them? Kenjuge atĩrĩrĩ, andũ gũtirĩ mũndũ mũkĩgu, andũ nĩ mamenyaga. Kenjuge wathiĩ mũciĩ o wothe, mũthuri mwega kana mũtumia mwega nĩ amenyekanaga. Mũtumia mũru kana mũthuri mũru nĩ amenyekanaga. No mũciĩ mũno rĩ ũthimagwo na mũtumia. Tondu atumia athuri no menya mathiaga handũ nja makanjia gũgĩcina nyama. No mũtumia nĩwe ũkirĩtaga atmosphere ĩyo njega. Koguo mũtumia mũru thĩinĩ wa mũciĩ fact eonanagia tene 100%. Ona ũtekwaria oguo werwo thĩna nĩ kũrie kuongerera stamp ũkaiga nĩ wa mũtumia wako. Namenye no ũge atĩrĩrĩ, no ũthiĩ ũhuthe atĩrĩrĩ, my wife nĩ akorwo na ka weakness ga kũruga no nĩ tũrabanga tuone ũrĩa tũngĩka nĩguo ũndũ ũyũ wĩke atĩ no tondũ no korwo ndũĩ kũruga nĩkĩo atendaga kũruga. Namenye no he kũndũ ũngĩthiĩ wone kĩrathi kĩrĩa kĩigwo kũu ũkona ciaku nĩ iria cia maĩ ici ndũngĩhota kũruga. Rĩu rĩ mũthuri nĩ ahĩtirie gũthiĩ gũ-stamp ũndũ ũcio, no ngaiga the same time atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ arahĩtia in a very big way tondũ aya nĩ couples. Nĩma nĩ mwathiĩ kuoyo na mwatugwo na gwoka kwanyu rĩ ũyũ akamema akaiga ndekũruta wĩra ũcio. Niĩ ũguo in fact example ĩrĩa ngĩka rĩ njega rĩ nĩ gũcaria catering njega piũ. Njoke njarie catering ĩna tumia aingĩ piũ megũka marute wĩra. Mũtumia ũcio ona atumia ũrĩa acio maruta wĩra rĩ ona akerute kaũndũ no gathĩrĩrie icio mũno na marutirwo wega. No me andũ mehera hau rĩ ona matikamenya ũrĩa gwathiĩ na mbere. No mũtumia ũyũ he kaũndũ akeruta. Na hii ngũthiĩ gwĩta Pastor Paul. Na hihi mbona gatonye ũcio nĩ ũrathi Pastor. Nĩ ũrathi Pastor Paul ũcio nĩ ũrathi ũcio ndetĩkia. Na hihi mbona gatonye kwaya gũkorwo mũthuri na anagia ũrucie o irio cia mũtumia ũyũ he mwena ũmwe tũtoĩ tondũ reke ngwĩre ũngĩnjia kuga ngania mkae mama ekugĩte wega nĩguo nĩ kapo nyingĩ ngania marugĩte wega mandũ makenire kwa baba Faith mama Faith ekuruga wega mama so and so ekuruga wega na ciaku ciakinya gũtirĩ ndĩ akagathĩrĩria kana igio ndũ mwega ona no igue ũkĩiga ngoro tondu mũthuri ndũramenya ekuga atĩa na ndũramenya ũguo agateng'era kwaria hihi no guo kanua kana teng'era gakera mũtumia kiugo kĩritũ. Na kiugo nĩ kĩũru kĩũraga confidence muno. Hihi mũtumia nĩ confidence agire akona ndĩmarugire kĩ na hinjĩra gũnduga mathogothanio makĩnyue cai nĩ manyue cai mainũke. No ti wega ũguo mũtumia ũgathikĩrĩria ũtana nĩ kĩheo na nĩ kĩrathimo. Mũtumia wakwa maheni piũ acoka akandĩka harĩ ciugo akoiga nginya karũgũ harĩ ciugo 19 nĩ maheni na kũmwe nĩ maheni unnecessary. Ndũĩ he maheni mangĩkorwo me necessary. Anjĩraga ũndũ ona ũndũ itekũmũrĩtie ngĩcoka gũikaranga kũmenya rĩ ũgakora karĩ kaũndũ ka maheni na ti maheni ndamũrire nĩ maheni okĩrĩa gĩtunga. Rĩu ona ndihotaga kũmwĩhoka ona ngĩnjĩra ũndũ ndiĩtĩkagia. Nĩ hararĩ na ũndũ ũrarĩ ho na akĩnjĩra na niĩ ngĩciria nĩ maheni ũguo ũndũ ũcio na ndiarũmbũirie na ũndũ ũcio ũracoka ũrathũkana. No rĩu mahĩtia gũtuĩka atĩ nĩ makwa tondũ nĩ anjĩrire. Na pastors niĩ ngona kaũndũ gaka gakwaga kwĩhokana rĩu nĩ kaũndũ kambĩrĩirie gũthũkia kĩhiko gĩkĩ gitũ. No ũngĩhoka atĩa mũndũ wa kanua ka maheni hĩndĩ ciothe ũngĩmwĩka atĩa? Hena challenge nene tondũ wa rĩrĩ nona percentage mũndũ atrustagwo nĩ mawega marĩa ekaga na kiugo kĩa mũndũ nĩkĩo gĩtuaga mũndũ. Angĩkorwo kiugo gĩaku hĩndĩ ciothe nĩ kĩa maheni rĩ nĩma mũndũ ũcio nĩ kũ-lose trust. Tondũ angĩkorwo nĩ ũkwĩra nĩ ngũka akaga gũka, nĩ ngwĩka akaga gwĩka, nĩ ngũhingia ũũ akaga kũhingia, eventually trust ĩyo nĩ kũra. Na we ũkinyĩte handũ hau no menya nĩ kũrĩa mũtumia ũyũ atara accept mahĩtia make. Na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ maheni ti kĩndũ nomo
maheni nä kä å ndå kiumaga kwa ngoma ona in fact kä å kä aga kiuga atä rä rä må rä a ithe wanyu shaitani tondå nä we ithe wa maheni in fact nä we wa maciarire koguo må ndå ũrahenania rä enaga connection kanene må no na ngoma rä u rä niä ngiuga atä rä wä ta må thuri wä må thuri mwega na må thuri må hoi rä niä ngä anjä iria kå hoera må tumia wakwa atuä ke delivered na kä å ndå gä kä kä a maheni tondå he andå maiguaga å kona nä arageria ona kaundu anyitete ngirathi ino ni ukumwira ni uranyitete ngirathi ino akwira aca ndiranyitete ino tondu kiundu kiu ni giakoretwo gi thiini koge ati undu ni spiritual ni wega kuhoera mutumia ucio na ndukawe tari undu wa kawaida undu wa keriri ni ekwenda ona mundu ungi a neutral party ungiota kumwira niguo realize ni arathukia maundu maingi muno riu kiuria ni kuria tiriri kana no we ahenagia kana ni andu angi ahenagia okay by the way tondu agituika hindi ciothe arahenia nginya andu angiri then ona credibility yo ni kura na tia gwitikira ku blame ni maundu mamwe tondu nima ogwo igatiri hakinya handu kwa atiri mundu ni undu no koti wama he handu kugaca ni ndarega ni ndahetirie kwa gwika undu uyu gwikira manani no at the end of the day ndagirio ni undu wa maheni maku na nagetikania nawe tondu aroiga atiriri maheni mamwe ona tikurio lirio kindu ti thina-ini no he mundu ungihenania tuheni one arageragia kwihatura thina-ini taro kaundu ni gagithukire wabici ri wa kiurio wa kihenania nigetha survival ti mega no understand gitumi kia mundu kuhenania uyu ni maheni aroka undu atoritio agoka agatunga iheni agakuheni ugoka so kumenya ukari wakihena ngene ngene ti gukuria ndakoeti gucio ni mahoyo ni undu spiritual ni agiko deliverance kandi kuri mundu ciaragwo banitio ndoro ire ya mubanirie rio bariuria ona rio bariuria maheni guthi atiriri gutire mundu mbagwe na maheni tondu tu na psychology twitagwo acquired characteristics tondu twakuigirira na imwe ni land ni maundu thomete agakora muci wari na maheni maingi na aciari ingi ni maruta twana tondu ndirega mwana ni gukira na thwiti wamoni yake maheni so it becomes a land habit na nimeguthia thome Johana 8 muhari wa 45 kio kio inyo muciana cia ithe wanyu ngoma na wendi wanyu igagithi na mbere na kiga niki tondu uhoro wa manduri thiini wa tunua twanyu na gutire hindi mwaragia maheni take mukiaria maheni no mukomuki represent gaiga cigo cio niguo riri mundu wena roho cio ndakuirwo uguo ona kana ni undu wa kuhoerwo by the way bwana gatonye gwitwana tuhenanagia outright throughout ukaigwa uniki giki andu muthuri ekwenda hoere mutumia wake ere ngai hoyo waingirie mundu uyu ni twaurega to ni roho amuingirie either thomire na andu agikiruta oguo kana niguo nake anahenio kana hiyo uria magitwaranire na horo wa maheni no ne ko need prayer for deliverance okay na nawe gogithuthurie ritwa reke kana ma ni gwetagwo na birth certificate koginya ritwa tiri aya kabuni ino etagwo kabuni ya Betika ni kabuni reka maundu manene ni raruta wira mwega kunyitirira timu cia macinani kuria icagi-ini kwina timu nyingi ingienda gukorwo igithairirwo na Betika kuhitukira mutaratara uretwa BNC niguo mareka agiko mwena timu teno na no mwere guthairirwo ni kabuni ya Betika ingira irorera-ini rwa betika.com mwearie hau muheo teithio uria mufataire tugathi na be na ciuria ni de confused pastors goretwo in a relationship na muiritu yo 3 years ona nitukoretwo tukiaria uhoro wa kihiko uria tungiikarania no kindu ta November last year gicemania na muiritu ungi na no njuge ona ti wa kirathi toyo twendanite ona uthaka no njuge tita uthaka uria wa muiritu wa mbere no yungi nake ri ni mwenyihia ni mundu aragia na andu wega ni mundu witeo ni ngaigua ni tawe ngwenda no arata kwa manajina atiriri ndungi tiga mundu mumenyanite miaka 3 ni undu wa mundu mumenyanite mieri 10 inywe mukuona atia ndungikorwo no ugi ati ni uwi mundu na mieri 10 no mwaka umenye mundu miaka nigetha ukorwo wi sure aiga uyu ni muthaka nena kirathi gaka nako kina itio na kenyihia unfortunately uyu muthaka na wina kirathi amumenyete 3 years or amumenyete 10 years gucia kiuria ki underlying ha ni
ungimenya mundu ihinda rigana atia nigetha uge for sure mundu uyu no ndimumenye wegega. Yeah. Jugi atiriri. Number 1, kihiko tikufuzo kifusagwo. Kihiko ni itwa mundu atuaga, na mundu atuaga na ngoro, na mundu ri araigwa no maikiranie nake. Na ni wega kihiko ukarora miaka eguka, ukeyuria atiriri. Number 1 no mwaka umenya atiriri, uthaka ni uthiraga. Kirathi no githire. Tondu no uthie thina uingire kirathi githire. No mutugo kana kindu gitagwo character nikio gituraga. Riu wabe ucompare indo icio igiri. Na hatire kindu kiuruta ku make mistake ukaiga atiriri mani ndahikirie uyu no ndendaga uyu. Na andu no maguthingererie tondu tio makahikania ri no maguthingererie. Njugi atiriri ni wega nawe wethuthurie wega piu tondu haha ni uraigwo kiario horo ti muthaka no he kindu uraiga ena winyihia no nduragukenia na hena ka connection uraigwa akiingira. Riu ri ni wega urore wega weurie tondu ndui committed ukaiga ati ni ngukuhikia muikaite nake miaka 3 ri. Ni wega weurie kana it is good to go on ahead. Number 2, gona onawe ri wina gathina. Tondu ni muyitu muikaite miaka 3 na haha mwena ungi wina kangi woete mutuhanite mieri 10. Koguo we ona you are cheating. Niguo. You actually cheating. Niguo. Emotional. Ni emotional agiko tutikana ndi mathitira mbere na handu hangi. No njuge you are cheating. Tondu mundu ndungikorwo urona uyu no kona uyu. Riu hawona niguo ngucia atamara makona atiri ona we wa muthemba uriku. Ni nguga atiriri wambe wiyeherie andu-ini ayeri. Tondu we niwe urehenia. Wambe wiyeherie uhote kurora undu ucio wega utue itua. Ona mundu ni aramwiritu to akigate let us have a break. Niguo uhote gwiciria wega. Tondu kutwarana na iritu eri no uyu ngiri uyu agikimenya ati wahikirio uyu wa mieri 10 ri na mwari nake ri ona kile akaigwa ruo tondu ni ngoro cia na miaka 3 menini no njugi atiriri the long term hikia mundu ria ngoro yaku iraigua 100% wina connection nake. Okay. Pasajen ndaigua waiga mundu uyu ndaremenya ni anachita ndaremenya ona ndoy no arenda tondu hindi ria wenda andu eri mbonaga tonye ngoro ndendaga andu eri undu umwe. Na wanyita mundu ti faithful na ona ingihoera Ngai airitu eri mamweherere. Tondu uyu wa mieri minyinyi no wa miaka mingi inyure kuhenia ramahenia arageria kuigira ratini no athime ingio muthuru ni ambe menye eyurie ekwenda ki tondu ahikiuria mucongi kwenda akaiga atiriri bethe no acongire muno ajia gwetha ungi tondu ni kigeugeu na ahikiuria wa kirathi ni akaiga ati mwenyihia ni eyurie ndirenda ki. Okay. Na ma set free rekio no mabe metuire itua tondu gutiri undu murubwo na gatonye ta guturaigitwo muhohio ni mundu na mundu ucio kuna ni aramenya ngoro-ini yake ndi ndaiganira nae nikite ndakuhikia na ni njigaga igitua atire na bona gatonye munjitikie ungiona mundu ni anina miaka 3 tiete college tiete murimo mundu ndari akuhikia akwa no ngakuhikia please kiuraruga. How get the na pure pastor. Aga gukuhikia riu niki etereire kio gacenjia. Agreed. Koigwa muhoyo miaka eyo 3 mone agiko na commitment kana hii ni mukiracitie heka undu makinya henda makinya heko atiri makinya utuire kwanyu wetagio gaturirio iru uheo proposal ya gacohi iru nona gutario tuire taire guturirio iru agithia turirio ria wa meri igana ona ari undu amuraga ngoro. Sure, agreed. Not like Julius. Ungikorwo wina tuge ne kudeti radit no cenjie meciria ne tuge wina mundu uyu no ni wacoka wona ungi wona no maita maingi mundu ndamenyaga kiria what you've been missing. You don't know what you've been missing until kindu kiu gikinye nimba ukoiga haja kumbe ni kuri undu to uyu kumbe ni kuri wendo to uyu kumbe ni kuri ngoro teno nduroi tondu menyerete. Are you not allowed? Do you think it you say meciria ugehe? No, njuga tiriri meciria no cenjie. Tondu gutire haja uthie ati uhikie mundu uramenya ti urenda.
na nikio twiga atiriri ni wega wambe we wehere mbica ĩno wambe ucoke na thutha kidogo urore wega utue matua. Number 1 ni werwo ni pastor atiriri ndukahikie muiretu ni undu ati ni waiga ti mwega muno ti muthaka toria ucoke uthaka ucio later wina miaka tatu endire wona ni wanjiria kunyihari wanjiria kurakara ugete ona kabangi ahikirio ria wari muthaka ni wega kwiuria kiuria kiu na mundu ni atunganaga na andu ukaria zete tiwe ndabataire kuhikira ngoro yaku yakwira na hau ni utuga atiriri ni wega go take time wambe onine relationship imwe respectfully no ikorwo ina ruo no ni wamenya this is not what I want ni wega guthi uge atiriri ni kuma riu I have taken a break it is usually ni undu wa ruo tondu ndungitigana na mundu muikaite miaka 3 ina no mowi ati umwire nitatigana nawe akuhurire hi no mwaka akona ruo no korwo utuite itua okay sure no kero ningi gaka kameri 10 gatigakone hoitika koja nona kwinyihia gukubona gatonye kinya hana etoga tulie guo gisavirio mundu agitugiria maruta umuhe time na kana kota gutulia next year tondu ni kuri gitio na nikitio ni kiabata na njuga muthuri wothe obago ni gitio kigo however na higa ngujia muthuri ya wendo ni gitio hi atio ni guigua ni endetwo no ni embe aroge kana hena angi magatio o uguo tokaimaka ukuresira ne koru athi akore atete ingi muno ni koreke uruine anyway mataro no ahayo ni atara moito thegio na wero wambe withuthurie wimenye ni kiurenda no tige kuiga ciana ciene oro uguo muhohi otio ndu mwega guthakira ngoro cia andu andu ti machini ati umaika gyo kujago sawa thegio reke tuambe tutithie negetha tuthie mohoro-ini ma thaa ithatũ tũrũke SMS namba itũ nĩ 20014 ririkana ma nĩ maũndũ marĩa ũraigua nĩ magũtindĩkĩte maũndũ macio marakũhe mĩtangĩko macio megiĩ mũciĩ wanyu macio nĩ mo tũngĩenda gũgũcokeria ndũganakire na thĩna nĩ wa andũ koguo ndũganeciria atĩ thĩna ũrĩa atĩ ũrona no waku wĩ wika andũ mena mathĩna maingĩ no ririkane mũndũ wĩyaragia nĩ akoragwo na bahati tondũ no agĩteithĩke namba itũ ya SMS 20014 tũgĩũka megiĩ mĩciĩ